Asante baba. Kai tole tondu ni wakorwo we hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa ũkoretio nĩ ndungata yaku. Na wahoywo nĩgetha maĩ maya magĩrĩre andũ arĩa othe megũtonyagio thĩinĩ. Twahoya nĩ tondũ wabatithania Mwathani ona abatithio. Na tondũ maũndũ mothe nĩ makinya mũthia mũthamaki wa thayũ. Ndagũthaitha na twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire. Tondũ gũtirĩ thĩna ona kana ũgwati wagĩa na ũhoro wa kuoneka. Tondũ ciugo iria warĩirio Mwathani nĩ wagĩa na ũhoro wa gũtũhingĩria. Ũguo noguo nĩ tũkuo nĩ tondũ ndungata ciaku nĩ ikuma rũĩ. Wĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩtĩkio Mwathani atĩ ona tũkiuma Baba. Wĩtĩkio waku no wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Toguo makorwo me hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa twakorwo twĩ haha rũĩ-inĩ. Makorwo me hamwe na arĩa mauma rũĩ. Thaitha mũno nĩgetha ona araika acio matwarane hamwe na ithuĩ. Arĩa tũrathiĩ mũthamaki wa muoyo. Wĩtĩkio maũndũ mothe Ngai nĩ watwĩka wega. Tondũ ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ waicokagĩrĩra. Gũcokerera mũthamaki witũ. Na no rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na Roho na Jesũ Kristo arũe Mwathani witũ. Tũrĩkanĩre. Rĩu twauma haha ti mũkawa.